oga kwira ndakinya ukone na makoto ni matandatu cere mitu ucoke twakinya hau icio igire wiki ayo na etiga otiro ndo tocio otiro ndo tocio oro cio ne tari ukiatwira twiri renda okarora ndo gutindanira na horo ri atiriri no okora mundu cio urumia cia rutete na ni wele ndakoya geko iketu ni akoka koya tuchiwe kokora ni ngera tuchiwe ngama uguo riu ndatu indo twatu guitaritwo twa uteithia riti agaikia hau ni agera mutaraini mutikore nda bua wihia na mundu na niki ureta horo cio wihia niki nake mundu wa gutara haria no nyamu ithithia yakwa anjuire muthuri ugithorera mutumia ati akanyita nacio mucuru na guku safi ni mitambo-ini ya kameme kau ka mwingi ningetwo Man Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka guru wahiuka ngeka atia ngagucia biringi na ndaturagia ngingo taribari wathi offside ri ngahua tondu wewe ni mukosa dini atiriri 27 yes maumeto thutha hakuä kwa hakuä nä KRA na 17 yes Masibo nä ho ndarigwo atä rä rä Masibo nä magwetwo kwatuä ka mararä ahehetwo na gå kå icagi-inä no karigwo atä rä rä na ndä raiguä te wa gwitå akä ra andå må ndagakire na å horo athiuge amwe ohoro ndukeitire nyumba ni ndu wa stress maria mari kuo na hau hahetwo karigwo atiri maracirira ndiona ndiwe mariaga kana ni gugu kwa mbeca ici cia andu akuru no ciumaga mbeca cia andu akuru no ni njigua ati cithiaga kire-ini direct o thimu-ini cibona ni handu okanagira nacio ndi muhahuku ni ndarigwo muno ndika ni kuhurira maina umurie riu ri haha haratuika ni mwagwetwo ri maina ni wa kuria njikaraga kuria njiarĩirwo ri ungiitara ririkana itumwitaga ungai na roreraga andu atiriri kuria njiarĩtwo no nĩ mũũria atiriri ũratuĩka nĩ inyuĩ mũtongorete mwĩ hau namba 3 mutikirega Kenya ithie na mbere muria mugitwaraga kũ tondu cibwata kĩyũkagĩrĩria atĩ ũguo mũndũ aca na tena na maũndũ marĩa aciragĩre na maũndũ marĩa accuse nĩ cibũ ũrĩkũ ũrwaigua twarithagia TX ona ĩno ĩtagwo kĩrĩa kuruga gũtirĩ arĩte ki arĩaga ki ndokũrigwo atĩrĩ arĩte ambanĩrĩirie nacio kũ andũ he maũndũ ũngĩkira wĩũria atĩrĩrĩ cibũ arĩaga mahaki thaa cigana ndwĩ wega kwĩũria ũguo na nĩkĩ kĩngĩtũma ũmũhe ihaki na arĩagĩra ha ũngĩhe cibũ ihaki nĩ kĩrĩu we that's a question tondũ rĩu rĩ maundu maria maingi cibũ atwandĩkagĩra namo tũraneana kũu kũretwo iCitizen iCitizen kũratuĩka mbeca icio ciothe he andũ nao maciamũkagĩra Kenya agĩrĩirwo kũnjwo ĩnengerwo bũrũri ũngĩ ũmĩrani nona ciringi 50 convenience yes icio ciamũkagĩrwo nĩ andũ kĩũmbe cingĩraga akaunti-inĩ yao na gũtirĩ mũndũ waragia tiga mundu mwe ndakira ndaigua hau euga ati atareke ngwethere kaundu ndaigua iga hau ati angauga ngate ati anga Kenya anga tareke tuigue kana regular payments of eCitizen platform support and maintenance contract. So this is where the electronic Citizen Limited was paid. The expectation that we had is that the payments were to the parties of the contract. And therefore, that's why we identified that this payment, we could not see them in the contract that had been signed and the contract given to us. So the first thing is we flag it. We did not. I will not say that we did not raise the veil. It was not in our interest to lift the veil at this point. Did you also rule that we're inviting these companies? Because we need to invite these companies. This is total fraud.
Yo nekere ona mugitira mukuga ni Toto fraud. Riu ucio ni mundu wa ni mubunge rauga ugu. This is Toto fraud. No mundu ucio ri arauga tondu ni kau. Na rauga gakauga atiriri. Ni tuonire hena mahite no tutiatindire tukiaria. Ati mundu ria wamukirire mbeca icio kana kambuni ria yamukirire mbeca icio ri. Ndiari contract ni. Ndiari contract ni no tutigethira tukiaria tondu ndwari wira witu kwaria. Niguo arauga. Lack of revenue traceability and accountability. Lack of revenue traceability and accountability. There are these 4 bank accounts that were configured in the eCitizen platform that were not, again, authorized. How did Equity Bank come into place in the first place? This is money belonging to National Treasury. The Bank of National Treasury is CBK. That is, I'm actually, I don't know where to touch, where not to touch. The whole thing is a crime scene. That's all I can say. It's a real crime scene. As a country, we do things with very good intentions. The eCitizen platform. Ora ntagutinda akiaria muno. No, taru no tuhuro ithu agikuyu. Nu rwa kugwetwo Equity. Utuike nyamu ici ni ithuĩ tũrĩaga. Kũingo gwatuĩkĩte atĩ tũthiaga irĩagĩrwo kĩrĩma. Tũkaheo mbia kũu itarĩ na interest. Icio ici matomberwo nĩcio ici. Irĩagĩrwo kĩrĩma-inĩ. Rĩu tacoka ũnjĩre atĩrĩrĩ kwaria ũhoro wa ma biũ. Angĩkorwo nĩ tũikaraga bũrũri-inĩ wĩna waragania-rĩ. Bũrũri uratongorio nĩ mũndũ raugire no we ndagĩtarĩ ũrĩa wanatuĩka president rĩ. Na arauga ena ũcamba. Yes. Wa Kenyatta-rĩ. Na arauga ena gĩthomo gĩa Kĩbakĩ-rĩ. Na arauga hamwe ya ndirarikana araugire kĩ. He ũndũ araugire. Na arauga ena cioneki ta cia Uhuru-rĩ. Thendi ta ici-rĩ gũtuĩka atĩ nĩ irarĩo-rĩ. Na nĩ maũndũ marario-rĩ. Irĩagwo atĩa? Na nĩ cia mũingĩ. Na nĩ indo cia mũingĩ. Atĩ itonyaga atĩ wona ciarĩkia kũrandi kũrĩa itithiaga CBK. Ithiaga akaunti-inĩ cia andũ angĩ. Yes. Na nũĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩkĩrwo eCitizen. Nginya death certificate. No nginya ĩkorwo na kanyamũ kau. Getagwo convenience. Yes. Koguo he mũndũ waikarire tu. Ũikaraga tu ndarĩ wĩra arutaga. Aca. Nĩ aikaraga arorete. Atũraga eCitizen-inĩ. Aikĩtie ritho ũguo. Akahũrĩra imonda iria ingĩ. Ũmũthĩ wĩra ndũnathiĩ wega athuri. Milioni 300 nĩ ta kĩrĩu. Mũthenya mũgima kuma mathaa 12 mathaa 24. Mũtikerie na ministry ona ũkorwo nĩ livestock ingĩrie kanyamũ kayo hau. Kanjanjo. Cia ng'ombe. Ũrĩagĩra eCitizen. Njanjo cia ng'ombe ũrĩagĩra eCitizen. Hey, Moda. Yes. I'm telling you. You can atiriri. Eno akire ndera itirobari. Na umenya ti robot irarĩrĩrio. Aca. Ati kũgũra igua ati kwĩna mbeca kana kwĩna andũ marĩhwo mbia kana kambuni yarĩhwo mbia itarĩ part ya negotiation. Enda maũndũ ta maya marathiĩ na mbere ũginde nake arauga nĩ cibũ. Kenya ĩkoragwo nĩ jokes. Gato crime scene. Yes, a crime scene. Ũginde nake arauga nĩ cibũ. Simu arongera ku etagia ki ndona andu no magituteithia matwire atiriri niki ni murungura uriku we niki wendaga gwa simu agigwitia murungura ona kono ari agiru wakire tondu ariri ona agiru wakire tondu ri nwe mwina no ndangituika namba ithatu ucia kuriaga agigwitaga ritwa arakura agigwitaga ritwa to ni akuwi riu eno ngiuraria ciringi 50 for every service egeraga thiini wa eCitizen. Yes. That Monday, itionaga kindu gitagwo Central Bank. Yes. CBK ititonyaga. Aca. Na tirita ria mbere. Aca. Uhoro werwo. Tiria keri ona tiria gatatu. Ino ndeto eturaga yaragio. Wabuke makira magawira wa kuruta ri mageta andu acio. Ukai mutu uyu uhoro ringi mutu wire. Merwo guti undu unguthia na mbere. Acio no makaiga ni tuonire mbeca citeingirire CBK no ri tutiari no uhoro cio utira tukeria muno tondu cio ti wira witu. What is that? Mubuge akainuka kahe allowance yake ya sitting allowance ya muthenya ucio. Na gatigaiga ni crime scene. Eturaire makameta ringi. Atigaiga ni crime scene. Ogida na garaiga atiriri ni macibu. Athigari. Ndabe atweri eno. Tondu niwe wa corruption. Because this is open corruption. Yes.
tondu wa riri mbeca ici ri angikorwo for example gutwikaga atiriri mutambo wa thondekirwo ni ara mauthondekire it was supposed to be on boarded now thini wa thirikari nditiguo otora ningi uraiguire anga maundu maca anga kia ciathire ciaikurukire ng'ano Kenya no by the way tugakua na Kristo egucoka tutari tuona utheri Kristo acoke tu tumuke tondu hatikiri undu ungi tondu tariu we tariu ni maita maigano wana tonya nyamu iyo ni maita maingi muno watonya ri 50 wonaga yandikitwo convenience fee so hingo ciothe ni wona guongerera ciringi 50 icio ithiaga kwe mundu ti gwe thirikari ti cia gwaka bara ti cia gutambia thitima kana kurehe mai matheru ti cia githomo ona kana ati mbeca ngiuga ati no itwarwo thiini wa mathibitari itingigura ndawa aca icio iraingira kamuhuko ka mundu na mundu uria guku ti ati nja wa bururi atiriri gutakire kambuni ikoragwo ri ya robot guku orurago guku na nginya kambuni iyo iragwetwo ina atongoria ene na ni moe kaide thirikari ni moe ni minister ore kwa ngirigaca thaici uria timutahikagwe no mundu matimejekaga riu ni mutahikagwe ni bebe ku ngociona ni muhurire mundu amukorwo-ini kwa na atia muthuri utire kauru ndukire okuo iyo wega he kaundu ndirendaga twarie ungioneka ri no unjire agiko ni kaundu agent no unjirire ona thimu ti maundu mathimu-ini ti maundu mathimu-ini munene toke ngoro wabici rucio rucine thaa cigana by 8 ngoragwo njire wabici kotangi me make 6 rucine eni haya ni sawa haya sawa tukacemania haya matungana munene ndui maundu mangi tu no we utoe na ndui no agutwaikara tugucanuraga nigetha ugakimenyaga uria guku gikoo kuhana ni njui ewe ona driving license ni utwarithagia ngari ka uturagwo kuagwo riu ndui riu ni njikarite itagutwarithia no ndukioi riu driver license tutikiaga gukirinio na ndingi hakiri na ciana ciaku na mutumia waku ungiri driving license ri he nyamu twitaga convenience fee ni njui ino ya ciringi 50 munene 50 iriagwo ni athuri ni tuirio twa athuri twaigirwo kando athuri maigeirwo ni bururi uyu kando mariage itikoragwo ire cia njuga ithiaga thirikari ni kuria treasury igeraga ikwete icio kai thirikari aigurire account kuria athuri ni marandumite kuri we mukwenda atia njanjo ici muheaga ng'ombe ri na ni tukioi njanjo ni ikiheanagwo ici cia makaunti na kuria kungi ri tukuragio era mungicingeria thiini wa kiria wa e-citizen twina massive rollout ya njanjo ni tondu wa arimi ni maranegena uhoro wa mahiu mao kome marwaru muthuri ndukia kanyamu ngiroma hau ndukia kanyamu ngiroma hau nigetha utonyo thiini wa group ya athuri aria tukuingiria thiini wa WhatsApp group tukuingiria group ire athuri aria bururi uyu waigire mariage 50 Tayurie well you just tell me yes ciringi 50 let me tell you na ndirakuhitha ungiingira wabici yothe ya thirikari nginya kwa migunda nginya kuria kungi witonyio handu hetagwo e-citizen convenience fee ya ciringi 50 no nginya uririha iyo no nginya tondu na ndikoragwo ri optional tariwo na bodi ri bodi ya migunda ungiuria gitabu muria bodi ni mbeca cia akora ni 50 ukamenya 50 ni cia thuri matare wira marutaga ndio mekaga but that money you have to surrender to them unjire ucio ni utunyani wa muthemba gani
na andu aria tuigite ta metagwa uginde nio tuigite hau maturore guko matingeturia ekwenda cibu nigetha ateritie akwirage cibu wanyuanga ni mungumania gaciathire cia ikurukire ukamberio na kuyuria cibu itu mundu utira kwira borithi ne ungumania ri that's not news. It's not ni atwire kura ici mbeca ici convenience fee ithiaga ku no mwene kambuni ino iragwite enwe no kana nea tondu gutire kambuni bururi kana thi ino itari mwene ayo atwire ni amahingurire na niwe wa EACC yes ora igwate mobunga uri orekere ugete ati niwe riu ati utigeire mahinya maku mothe ukamunengera nigetha kurutire wira kuria bunge au mai waugete this a crime scene dauma oakiumirira ku tara Kristo dio kahe terere tokiuge ate ari parapanda italia parapanda iko karibu ile tondu ariri bana kuna haja bururi uyu ni bururi managi ore maragwetete o e-citizen maragwete horo 44 billion it unaccounted for akiri 44 billion itiramenya kure isieko itiramenya you see itiramenya na utire mundu uraria nginya uyu yes to macio ni maundu maria maguo gukorwo makirumanirirwo namo urumanirie na maundu mariku macio na ndiwe gite giki atwikire kiheagwo ati andu a kanitha kia EACC ati maheagwo na aria othe mokite hau mbere yake utire na aria othe makoretwo maikarire gitiki gutire gacirona kamugu ono cio ngi wari mbere etagwo Warubengo kana etagwo wabukara ndawanakukara no ngi waragia githungu waragia githungu ekaumara maniuru aumire ona kwaria githungu wabici nĩ jinxed no ngire wire andu uria maundu maria ona kamwe kamoguo no ngire wire andu maundu maria moi kira uiguaga ati ni manyita gavana ni manyita MP ni athie ni atwarwo ku mirango-ini ria thungukaga ni arekererio ara ni metite njogu ni ku Wacira mwana ito ora turutaira a Friday Mina Jimmy Mebarwetagwa a shumileta. Oh yes, I'm telling you. Atawezi taka kuimagine. Yes te ari wake arwa he's it happens. Regrets. Of course. That kaundu agarathiruka guku social media. Kandu amaraziete kurakaria kuria kiria nduka imwe kuria buruburu ni ukaiguite kohoro kau makikirira kamwiza kwikirira tu yes makenda gutua kwikirira mwiza tari undu munene ati tongi ya lita 57 wina ka container ka lita 2 yes ndio kuona ukoroni maboreo yes tawe orie Neraiga ndokire hau ndirakora hatire tari we indo by the way supermarket no nginya urie wete mundu yes no nginya wete mundu tondu ngigurira oro uguo twari uhoro wa mabiu kwa indo by the way ungitonya thini wa supermarket you have to you will need a sister urole mundu aria metagwa galine something like managers no nginya ari ukithie hare ma electronics ndongithie gwethukeria electronics yes thitiguo ni rabatare testo ne kirorwo thitiguo hare hairia kwari uhoro wa mabiuri aikonira no kwihinyira na kwikirira iria ri utoria mundu yaga mugateri thitiguo na mundu ni acoka kwira atiriri nie jetereire haga ki mundu nie ndona ndeciria nie ni kwikira na nie ndikui iria riciekaga atia mundu ndeikagirira na etagwo ATM tondu ni automatic tera machine wikirire nikyo etagwo miruki ATM wikirire sindi kweli mundu acoka gukugiria wikire iria acoke atinde aha agikurehera maundu niki nginya gwitagire andu for what na ni lita igire cia iria na ni maigire atire ona reke turitige hau totigae na iria riu kairia lita igire kari basi kana kiri siringi kana ria 60 rithiete muno okay gareke ndirige hau
Ndetiguo na tigo keiyana nwari tiga nwatoro kwe manager mwega guo gukwira atiriri gutiekagwo atia gutiekagwo mundu etagirira ungetuika atiri na nigetha ona muthenya ungi ungigathi hau ri nigene yago gukorwo yandikitwo mwandike hau ati no nginya usafo ndugesafe don't serve yourself eke wiki atia usafo akira iria na nyamu atekere nyandike akira kuinya andu magithomire iyo ni AI na ni urona handikitwo ha mbeca na ni uramenya urenda kana litas na ni uramenya kaira wina kio gikuigana lita igiri na ni acokera kurutira ki receipt ni akuruta uthie na receipt ugathi ukari hana receipt uthie na receipt makanjire nginya receipt ni supermarket taru indo imwe muthuri ona no we atiriri indo imwe no witire tera na githe tiguo uyu wikaga ati akirikia uyu taraga githe tiguo kacia tago kacia oni ocio agitara ari kwarikia kugura indo wagura indo andu mendagia matharaita macio tigana namo ndungihota kwioera ora ndiga mendagia make kuu nĩ moyagwo ndarona mũndũ akĩoya tiga akĩkarania na nĩkĩ wekaga kũu maita maingĩ ũkaima nyũmba ũkona mũndũ angĩamatharaita supermarket tingĩarĩte raini ũgĩka atĩa maingĩ magĩkoragwo ha irĩhĩro-inĩ na ndĩrarega na ndwacenjirie raini waikarire raini o ĩyo itakĩrĩ na wĩra wake ndũngĩamatharaita nĩ mbere yakwa njikarĩ raini ĩyo nĩndacenjia ĩrikuona gũtiranĩrwo nehia ni macio no nginya ũheherere ũrĩa ũyũ kacia onokorwo ti kacia ũngĩhehera mũndũ wa raini line attendant aya macokaga gũkũbokerera indo rĩ akĩbokera indo harĩa rĩ ũkamweherera na ũkamwĩra atĩ ta njoera ũkera mwarĩa ngari-inĩ. No, that is stigmatization went a long time ago. No, what? Wewe simama hapo, wenda uchukue. Uraiga stigmatize. Thie woe. We. Thie Ugamete ugo haria hoyagwo nyamo ici cia chewing gums. Ona ndoritie. Na to mahiga twa remote. Ndoritie mundu umwe akinjira nyamo ici itithiaga uguo. Kou supermarket. Icio ititi uria ati ungicieta fast moving. Ngicoka ngiuria kande ngikoragwo na gakiria haria bypass. La chemist. Akinjira indo iria igiri mendagia pio na ciembia pio ri. Ni matharaita na pitu. Moi wa matharaita no nginya arie na pitu. Ndumenya kai ahuthagira matharaita. No, just to be sure. Magathira. Ucia kuhuthira matharaita magathira. Just to be sure. Urangania meri ciake. Nĩ cia wĩra ũrĩkũ? Na ciarĩ nĩ matharaita. Ndũkae ũkanĩrwo one failed. Nĩ andũ gũthiĩ. Anjĩirie icio ithiaga biũ. Ndangĩũria mũndũ mwa supermarket ngĩmũria nyamũ ici rĩ. Haha mũkorwo mũcigĩte rĩ. Tondũ rĩu nĩ maitho-inĩ haha ũkĩrĩha na andũ othe me thutha waku raini-inĩ rĩ. No, reke twarie ũma biũ. Ona wĩyũmĩtie atĩa. Nĩ ũrona ũkĩocikie hau atĩ itaranĩrio na cukari no ũcio nĩ oire na macani igĩrĩ akĩigĩrĩra mera-inĩ ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ ndakĩrĩ na tũnyamũ agũrĩte tũtũ nĩ ũkĩarorire we nawe indo ingĩ agũrĩte ici cia supermarket tũu ndũngĩiganĩria na cukari mũthuri ndũngĩiganĩria na cukari no iganĩria na cebecebe irio cia ũrĩa ũratwarĩra cebecebe na nĩ warorire kana nĩ harĩ na kĩrĩa kĩndũ kĩrũrũ aca ndarĩ na kĩndũ kĩrũrũ kana nĩ ahonokia mareruta kũhonoka ĩthoro ũkĩrigwo atĩrĩ ndakwĩra thĩ ithiaga atĩ ũguo ũreciria no ũrothiĩ kũrĩa kĩrĩa chemist nĩ kũrĩa bypass ũkoraga chemist ĩhinge o ũrĩa mwĩra kamũrĩa kwa ũmũthĩ wĩkũ akwĩra ngĩrire supply ũndũ ũmũthĩ nĩ Thursday ndĩroka oga akwĩra nĩ ndakinya ũkone na makotoni matandatũ mũcere mĩtu ũcoke twakinya hau o icio igĩrĩ wikia
Ayona etiga. Otiri ndo tocio. Otiri ndo tocio. Ora cio ne tari ukiatwira twiri. Renda okarora. Tondu gutindanira no horori. Atiri. No okara mundu cio urumia cia rutete. Na nä rä u ndakoya geko ike tu nä agoka koya tå ciå ngera tå ciå ngama å guo rä u ndatå indo twa tå gå itarä two twagå teithia riti agaikia hau getha må taraini må tikore rä ambua nake må ndå na nä kä å reta horo å cio wä hia nake må ndå å rä a wa gå tara harä a nyamå icio itithiakwa njuä må thuri å gä twarä ra må tumia atä akanyitana cio må thå rå na gå å tirä arä nyamå na igä kuä rwo må tumia wa må ndå må tumia akå ria na ndå kariganä rwo wathiä na nä kä wonaga kaingä na kaingä rä they don't move in supermarkets tondå ta rä u niä kå rå gama harä a chemist-inä rä ndå ndä raithi na nä å kå menya må kwaria na å rä a wä harä na rä u må tirä raini chemist athi korwo raini chemist nä kå mwä ra atä wä na kä rä a wä na panado gagakwä ra na ukwenda extra kana ino ya kawaida abotia na panado wera premium dotted standard iko leta bili hapo moja ni 500 leta bili hiyo ndio standard price leta bili sio after especially after that tasio tukuri utameoria niguo ndiraikuria tiriri riu ke imagine ndomirwo ni nyina wa mburu tiguo uthio mugurire sukari na mucere indo icio na mitu acoke kaciana ndathikagiriria kamemeri one ndo raicio nyamu icio ndengera igiri orai ndake muhinga muthwaro warenga igiri ndamuhinga tenera ngineya asante sana Bill Hamaina nyumba ya migate ya rwimbo rungwiraga nĩ rwimbo rwa gũkuonia atĩ ti wega kũragira tũmaũndũ hingo ciothe nginya maũndũ marĩa twĩtagwo simple challenges you are on the run atĩ kĩhiko-inĩ gĩaku kaũndũ kanini hagĩa na ka misunderstanding kanini you walk out wĩra-inĩ kũrĩa ũrutaga kawĩra kwambĩrĩria kwata kũrahĩngĩcana kana ona mũtiraiguithania na mwaruti a wĩra you leave ati wega nĩ tondũ rĩrĩa rĩngĩ ũrĩtuĩka nĩ waumagara-rĩ ũkĩwahũndũka-rĩ wahota gũkora kũrĩa watigĩte ũkena tarĩ kũũru-rĩ kwagĩrĩte wega mũno na arĩa me kũu no gũkena mareka atĩa marakena koguo nĩ wega kũgĩaga na ga stamina kidogo na kahinya kanini ga kũ fight back before you give up tondũ korwo mũndũ ũgwĩtwo Naomi na ciana ciake na mũthuri wake korwo nĩ metĩkĩrie gũikara Bethlehem Juda-rĩ ona kwagĩa ng'aragu-rĩ na maumĩte itũũra rĩetagwo nyũmba ya mĩgate magathiĩ itũũra rĩa irume rĩa Moabi sijui kama unaona hiyo nĩ ta rĩrĩ nĩ ta ũrĩa wonaga mũtumia rĩngĩ rauma gwake atĩ mũthuri wake nĩ arombana agacoka akombwo nĩ mũthuri ũhikanĩtie kũu nĩ kuma nyũmba ya mĩgate ũgathiĩ Moabi oh what an example oh God, forgive us. Our trespasses. Forgive us. No hago de example. Example teacher kabudu. Example teacher. no rä u ndå ä kä rä kanä nä spiritual no rä u maå ndå ma gå kå ground kåguo tiga kå rehe spiritual and on ground tiga kå rehe spiritual no ti wega
Ndiko kiuba gwaku. Ati ni tondu muthuri waku ni ombana. Ukaigwa ndingire muthuri ikariti. Ti wega. Kou ni kuma nyumba ya migate ugathie Moabi. Na ugicoka ugakorwo tete muthuri waku na ciana ciaku. Tondu Naomi agicoka ndari murume na ndari na ihe ciake. Yes. Hado na kairitu kaugetagwo Naomi ni gwacokire rako. So sometimes no wega. No na hori tareke ngwire. Maundu mangĩ nĩ mekwenda restraint. Yes. Gwikinya kidogo. Tondu ringi na ringi maundu mangĩ nĩ marathukia ngoro cia andu. Na kĩrĩa gĩatũma njuge ũguo rĩ, nĩ ũkoraga ringi na ringi ũgagĩkoraga mamu wanyu ahikire nawe. Agĩtuĩka nĩ ahika na akĩona mũthuri na akĩhikana nawe kana na inyuĩ. Either mũkĩrĩ erĩ kana mũkĩrĩ atatũ. Baba wanyu akĩona mamu wanyu nĩ arĩire thĩna mũno agĩka atĩa, akĩmũhikia. Na agĩũka athuri acio tene marĩ ega, agĩũka nake akĩongerera ciana ciake thĩinĩ wa mũtaranda wa ciana ciao cia mamu wanyu. Rĩngĩ mũgĩkinya 6. No rĩu kũu matũũra-inĩ itũũra-inĩ kaingĩ na kaingĩ nĩ wakoragwo agĩkora atĩ itũũra-inĩ rĩu nĩ kũramenyeka mwana ũcio nĩ wao, tondũ rĩngĩ na rĩngĩ aciarirwo nĩ kairĩtu o karĩ o kanini, gagĩciarwo matiahikanirie, agĩkĩrera. Na nũĩ mwana ndangĩkĩgirio ũhikie mũndũ. Aca. In our African setting thaa ici nĩguo wona maũndũ morimũ. Atĩ tondũ nĩ ndamenya mwana nĩ wakata ndingĩhikia mũthoni. Thĩrĩ ũkuona rĩu maũndũ macio. No tene mahinda mararĩ ho rĩ, ona nĩ ndĩramenyaga na ngamenya mwana ũcio nĩ wa yours. Na ona tũkĩaria ũkĩngũrĩra ngagĩkwĩra atĩ ndũkĩgũre kĩmwe gĩa kĩhĩ mũthuri. Wanyita na gatingĩkorwo na ũndũ wĩna kũrĩa ũrĩ. Gũtirĩ mbara, no ũkagũra kwanja wĩ mũkenu mũno. Githĩ tiguo? Ũkagũra kĩmwe wĩ mũkenu mũno. Na githĩ ndũkuona kĩũndũ kĩa mũthemba used to happen, and I don't know kana na kũu icagi-inĩ maũndũ macio nĩ macenjetie. No rĩu gũgĩcia nĩ mathiĩte magĩcenjetie, tondũ nao cingũ mathaci mathiĩte makĩingĩhĩte gũkũ rũrĩrĩ-inĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Haya, rĩu ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ, he mũndũ ũraigire kaũndũ na ndĩraigua kaũndũ kau kanyitana arauga atĩrĩ, rĩngĩ na rĩngĩ andũ amena gũkũ icagi-inĩ onao rĩ, nĩ mekwenda mathime kĩbeni. Wanyita kwarangia kũu mũno. Kwarangia kũu ti kwega, tondũ rĩu rĩ, we nĩ wainũka na nĩ ũkĩũĩ we ndũĩ kana mwahikire nao na mamu wanyu we wĩ kũu ũrereirwo. Ũcio nĩwe baba wanyu. Ũcio nĩ baba wanyu nĩguo ũĩ. Na nĩ ũgĩthomire, warĩkia nginya form 4 ũtarĩ kĩũria, ũtarĩ wamenya kana ũcio ti thoguo kana nĩ thoguo. Nĩwanyita. Ũgagĩkũra, ũgagĩthoma, ũgoka Nairobi ũkona kĩ? Wĩra. Wakĩrĩkia gũkĩona wĩra tondũ ũcio nĩwe baba wanyu rĩ, na ithuĩ ndũrakĩmenya rĩu we ũĩ kũu nĩkuo kwanyu, na ndũrĩ wakĩũria tondũ nobody ũrĩ wakwĩra atĩ ũcio ti kĩ. Na ndũrĩ wagĩa na any reason ya kwenda ona kũũria. Tondũ mamu wanyu akĩhikĩte nawe ũkĩrĩ o wika, na nĩ wakĩmenya mahinda macio twana nĩ twahikaga rĩngĩ ona ge kanini, na rĩngĩ gacenjio nginya kĩ? Rĩtwa rĩa kũrĩa rĩkarutwo rĩrĩa rĩa kũrĩa kwanyu rĩu rĩkareho rĩa ithe wa okorwo nĩ mwanake mũthugũ kwahika. Rĩu mwanake ũmwe araugire atĩrĩ nĩ erĩgĩte gũthiĩ gĩcagi. Na athiĩ gĩcagi rĩ, gũthiĩ kwao nĩ maringaga nakĩ? Na nduthi. Wanyita? Gũthiĩ kwao nĩ mekaga atĩa? Maringaga na nduthi. Agĩkinya kĩndũ kwĩ mũthenya warĩ wa Saturday, agĩkinya kĩndũ mathaa-inĩ atĩ ma thaa 9. Akinya mathaa-inĩ ma thaa 9 gataũni kau ka hau hao rĩ, nĩ abataire rĩu akĩoe gatuthi nĩgetha rĩu atwarwo mũciĩ. Mwanake ũrĩa amũtwaraga rĩ, kana ũrĩa onire hau rĩ, ona nĩ mũndũ angiuga atĩrĩrĩ no mũndũ oĩ, no nĩ anake a rĩu yanga kidogo kũmũkĩra, tondũ nĩo rĩu makĩrĩ na nduthi na kũu. Akĩmwĩra ng'ania nĩ mũndũ arakĩmenya ndũkĩningie. Ũtekĩmwĩra nĩ sawa nĩngwĩka atĩa? Nĩngũkũringia. No akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona ngwendaga atĩrĩrĩ, he ng'ania harĩa reke ndĩmwĩte tondũ nake nĩkũringa ndĩmũringanĩrie kĩ? Hamwe. Wanyita? Na agĩgĩkua rĩu ng'ania ũcio, no ũyũ rĩu mũheani wa ũhoro rĩu akĩmakua marĩ erĩ. Wanyita? Ũyũ akiuga atĩrĩ we kwenda gũikara na gũkũ mũico tondũ nake rĩu ng'ania ũyũ woka rĩ, nĩ mũthuri ũhana ta ikaikĩtie kĩ? Mĩaka. Na nĩ
Nĩ akundĩte. Wanyita. Taka kũgũthithio mũtũrũ atigwo. Ena gũkũ thutha na githĩ ndagũtigwo. Ndagũtigwo. Magĩkĩbanga akuĩrwo ha gatagatĩ. Magĩkuana. Magĩthiĩ rĩ ũrĩa waumaga mbere rĩ. Nĩ mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ wakundĩte. Ũyũ wakundĩte. Agĩgĩcuka. Acuka nĩ ekũrĩha nduthi. Aca. Nĩ ekũrĩha gwĩka atĩa? Kũrega akarega kũrĩha. Kĩrega kũrĩha nduthi. Akiuga we ndangĩka atĩa? Ndakũrĩha nduthi. Mwanake akĩmwĩra ĩ nĩ ũngĩaka atĩrĩ nĩ ũngĩarĩha tondũ rĩu rĩ nduthi rĩ nĩ ciringi 50. 5. Ũyũ nake akĩmwĩra atĩrĩrĩ ona ũyũ nake rĩ no eke atĩa? No andĩhĩre. Ũyũ akiuga niĩ ndingĩka atĩa ndireka atĩa? Niĩ ndirakũrĩhĩra. Niĩ ndirakũrĩhe? Especially wona nĩ akundĩte rĩ. Ndireka atĩa? Ndigũkũrĩhĩra. Ũyũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ kauta angĩndwara. We ũtondũ nĩ mũwaine nĩ mũrĩtania kĩ? Mbia. Akĩmwĩra na ũyũ nake wona ndatigana nake thaa ici rĩ. Ndigaciona. Icio ndigeka atĩa? Ndigaciona. We he ndagĩka ĩmwe njĩtie mũndũ ũyũ kĩ? Mbia. Mbeca. Mũthuri ũcio akiuga atĩrĩrĩ ũyũ na githĩ ti ng'ania. Wang'ania. We mũriũ ũrarega kũndĩhĩra nduthi nĩkĩ? Nĩ tondũ ndigũkũrĩhĩra tondũ nĩ ũnyuĩte na nĩ ũkũmenyaga nĩ ũbataire gũkorwo na 50 ya nduthi. Au nĩho mũthuri ũcio amũria akĩmwĩra nĩ ũnjũĩ? Nĩ ngũĩ. Ũnjũĩ atĩa rĩu tondũ 50 nĩ ũrarega kũndĩhĩra? Nĩ wĩtigane niĩ ndũngĩrĩ thĩ ĩno? Niĩ njũĩ wĩtagwo ithe wa Kĩarie. Nĩ ithe wa Kĩarie no rĩu nũ wĩtigane niĩ ndũngĩrĩ in the world. We tamba ũnyinũkie we ũyũ rĩu nĩ ndeto irĩ kwambĩrĩria. Mũinũkie no mwĩre akahoe nyina ũhoro. Atauga atĩa? Inũkio. Ona ngĩrĩhĩra ithe ciringi 50. We thigari niĩ rĩu we agĩcoka mũhuko. Ngĩrĩhĩra 50. 5. Akĩingĩra gwake. Akĩhũraga kĩ? Kanua. Akĩhũraga kanua. Akĩaragia ũhoro wa ciana ici cia thikũ ici ona itangĩka atĩa? Itangĩteithia maithe. Mwanake ũcio rĩ nĩ ũndũ wa gũcanganyikĩrwo athiĩ akĩũria nyina akĩũria kwĩra mwanake ũcio wa nduthi atĩrĩrĩ mũndũ ũcio auga atĩa? Mũndũ ũcio rĩ nĩ atĩa auga? Nake mwanake wa nduthi akĩmwĩra gũkũ kwĩ ndeto ihũrahũragwo. Especially athuri acio makunda irabu-inĩ. Wakena kũgũrĩrwo ĩngĩ. Rũgamia nduthi. Ũyoro. Rũgamia kĩ? Nduthi. Ũyoro. Ũnjerecia mahũrahũraga atĩa? Akĩmwĩra we reke ngũige. Reke ngũige niĩ tondũ ndikwenda kuma nacio rĩ. You know ũngĩkora in such a situation. Yes. Mũtwe nĩ gũthiũrũrũka takĩ? Tatha. Araugaga aigua rĩrĩa aigirwo nĩ nduthi rĩ. Ndahotire kũingĩra. Mũciĩ. Na nĩ kĩndũ mathaa 9. Ndahotire gwĩka atĩa? Kũingĩra. Mũciĩ ũcio. Ndahotire gũtonya. Hakuweza kuingia. Nĩ ũndũ wa ciũria iria iragera thĩinĩ wa mũtwe wake. Wa mbere anjĩta mũriũ. Acoka anjĩra ndĩmũrĩhĩre nduthi. Ndarega. Anjĩra ngorie mami. Na nĩ augire tiga nĩwe. Ndingĩrĩ thĩ ĩno. Nake mũndũ wa nduthi nĩ akora hena ndeto ikoretwo ikĩhũrahũrwo. Mũndũ wa nduthi na he ndeto ihũrahũragwo kũu itũra. Ende nyumbani salimia mama yako kusasi kazi nikulea. Hapana. Unajua
kitu ambao haujui haikukuli. Unakuliwa kwa na gani? Na ile umejua ama ile umejua. Imejua. Yeah. The guy has been in a fix. Yes. And he did a very, very little research. Muthuri ucio wega no. Na agigetha muthuri. Wanyita. Agetha ki? Muthuri. Okou. Na ati onoko muthuri ucio ndaumukanirie ri. Nitamwirire atiriri. We ucio waregire kurihira nduthi niwe thoguo. Niwe waguciarire. Ucio niwe waguciarire. Now the question has been lingering in his mind. How to confront the mother or the father and the mother and the stepdad. Yeah. And why Torah? Leitora. No geke ate. No really, what reason would he have? Ya go thigo confront ona nginya nyina kana ucio stepdad. Agikorwo hau akinyete ni mundu thiete na agathukuma niguo na agakorwo ari wira na ndari agena any reason ya go question paternity ya ithere tondu riu ni taramenya ri ni wega kuririria nigetha akeyona atia kwiyona thiini wa muthirimo uriko atia kwiyoriria kwirora he muthuri wi mucie akeyona kwi uria wi kuria na kuria kanema yathi akorie. No, that will make things worse for him. No, it's up to him. Yeah, ndokemo advice but if I were to no kumwira atiriri macio icio ni ndeto urekaga ithie na ruhuho. Reke tuge gutire ndeto ciaguo ukurekwo ithie na ruhuho na ruhuho ukumenya umathie hari guo confront. You can don't you question the truth. There's nothing you cannot change the truth. Ucio niguo nduguo thina wa mundu anjiriria atiriri akinjira kwendete ihuragwo na kuu kwao ati aciaritwo ni muthuri fulani no anyita na aciaritwo ni muthuri ucio fulani ikiona ni wega orie ki nyina nyina akimwira ati tiga no gwa andu matindaga makiuga we ona ndwari wa muthuri ucio wakirwo nginige we ona ndwari wa muthuri ucio Regina uramwira riu nigetha kiundu giki kimume ngoro ri neke uria kwenda kwagiriire angeigua ni kwenda kwiyona na gicicio kia muthuri ucio wa nduthi ri ucio arihagira nduthi kana kwenda kwiyona na gicicio kia muthuri wi mucie wa mureri na akimuthomithia nginya akiigana riri na githete ndegukira no wendire nyina na akimuhikia nake na githete tiguo no ndwende nyina endire ndio waguciarire Nendire nyina na endire ng'ombe na kamukwa atiriri ni nyina endire kaoga ni kamukwa gatheri ndangerirwo ira nako kwatiari ng'ombe ni athi akorie aende aulize aweke sura mbaya mami ndoka na ndire mukenu atiriri atoka na nduriki ko mami ko gare okelu babu ajaga cia no akamuitanitie na mukaguo asa ona tutimona mutumedai na woru no kwenda kumenya atiriri he undu menyete thutha ukuru-ini wakwa na uma naguo wiragwo ni muru tondu hithikaga na riu uma ni ukinyitwo no ko nuthi akahora muno handu makiria maheni niguo ni tucamanitie na ithe wa kiarie uriku
Thake ari uri ahare rogongo hare hekarugiri ka mithinga tucamanitie nake inda njiriga guku na ngiwenda tucio ndikwamba guciari no uma naguo tondu hithikaga ri ni unginyeire na ngwenda kuigua kuma kuri we ona itathiite kwi baba ngwenda kumenya atiriri nie baba munjiari ri ti munderi na ndirenda ati kwambiriria cira ngwendaga okumenya baba munjiari ri no mami we ni rona hana ithe wake ari ukirora nikio ndoka kuria mami na ni gukuria ndakuria ithe ndwanjuria kiuria na ni kiuria ndirakuria ni urona hana ithe wake ari ni nyambiririe kuona ta ndimuhana riu kuma rira ndaiguire horo ucio kuma igua horo ucio riu ukana ta muhana ine ta njambiririe kuona ta tuhana ine ona nderona ni na kiari ri ngona ndigitie hanini kuhotuhana tuhana ine na kiari ndona wi mukwe nacio ni araihu ndona mukwira cio ni araihu ngukenda kumenya riri baba munjiari no tondu we niwe tu unginjira ni ndigukuhitha murio ndigukuhitha nduri wa ithe wake ari no andu maugaga we wa ithe wake ari ni thoguo ndio kuria thire tondu thoguo ni gucera cerete ari mwanake wacereire ithe wake ari hindi iyo mwana kwacereire wacereire ithe wake ari hindi iyo na tondu acera kwa ithe wake ari matura muga we wa ithe wake ari ohoro cio ragithe ndo ohoro iya mana ke cio negakuria kuria ringi no kimwira ati no kono kwata guthie gwetha thoguo thio mwethe ndio kuria kiri atia athire ni ndio kuria athire tondu kuma hingona tutiaririe ringi ona ngithe wake ari ucio ndamenyire no andu tondu makihuraga ohoro ri tondu nonekete na monekete nake no kone ni Kamau kone ni we maundu ta macio maguo mathirira ha hau mathirira hau no gakenaga tondu Ngai ni akuigite o muoyo tondu muoyo niguo wi bata tithe wa mundu tari ure thoguo tondu akurerete gukurera tari akicoka igue maundu ta macio ati nukuragiriria thoguo no ndugutuma nyinga twakuru-ini Ngai kuru-ini miaka ino ndinayo ringi inga tuingithie ku riu ugucoka uturorie naku matimu mami ukiana njira unganjirire muru atiriri ngwire thoguo ngiuriku nie ni ungiuriku ndi muthuri unginjuwi ucio ni kuhikia hikitie nie mundu wecereire kwa ithe wake mari anake andu ai kuria athire atakiui ndamemanyire wega ona ni amumenyire wega angioka iritu kanini ndio ni matura maigana we wao ithe wake ari rugano ni rwaraiha athirira hau ti kwaraiha guthira rwathira jitayarishe